Iga nĩ njũĩ thaa ici nĩ akenu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tabarĩra ya Ndurumeni Matũ mohoro harĩa meharĩirie tũkorwo tũgĩtwarana hamwe wega thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩ haha na kũrĩa mũrimũ wa cancer no ũthiĩte na mbere na gũtherema na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, mũno makĩria cancer ya njĩra ya ũciari, cancer ya nyondo oro ũndũ ũmwe na cancer ya mũmero. Manathi nĩ macemanĩtie kũrĩa mwena wa Mombatha thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mĩrimũ ĩno ĩratherema na njĩra nene. Na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ atũmenyithie mĩrimũ ĩno ĩratherema ũũ nĩkĩ na nĩ ha andũ marathiĩ na mbere na gwĩka mahĩtia nĩguo mĩrimũ ĩno ĩkorwo ĩgĩtherema na njĩra nene. Ndegwa, angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka wĩ gĩcũa-inĩ, we nĩwe ũratwambĩrĩria ũmũthĩ, tũmenyithie ciĩgiĩ mĩrimũ ya cancer. Studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na Ndurumeni ya Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka kĩgomano kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie nurses kuma ng'ongo na ng'ongo gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na anyiti itemi kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mũingĩ nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara na hihi kĩo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo harĩ kũhũrana na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩririkana atĩ mũrimũ wa kansa ũkoretwo ũrĩ ũhana kĩng'ũki nĩ ũndũ wa kũgũmĩra mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo hihi tũkorwo tũgĩtaũkwo na kinyi hihi nĩ maũndũ marĩkũ mararĩrĩrio thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na amwe a arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩguo hihi makorwo magĩtũtarĩria na kinyi. Na ngwenda wambĩrĩrie na marĩtwa na hihi ũtũtarĩrie kĩgomano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩa, ũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Lucy Njoki wa Kingi, ndutaga wĩra Coast General kwa cancer. Ũmũthĩ twĩna kĩgomano kĩa andũ nurses chapter ya oncology. We are discussing about oncology issues in the whole country. Kwa hivyo, can I mix? Yes. Kwa hivyo leo oncology chapter iko hapa Mombasa. Tunafurahia sana kuongea shida za oncology. And one of the causes of cancer we have seen it's going up ama inaendelea kupanda juu, na mwanzo tunafikiria lifestyle ina affect, eh? It's one of the causes, eh? Chakula ile tunakula inasababisha, kuna pollution ya hewa, ile pesticide tunatumia kupiga chakula inaongeza pia, na lack of exercise and even diseases because of lifestyle diseases like alcohol, cigarette smoking is one of the causes. Obesity is also another cause of cancer. Kwa hivyo tungetaka kuambia watu wachunguzwe mapema ndio tuache kupata wagonjwa wetu wengi tunawapata kuchelewa. Kwa hivyo tungetaka kila mtu achunguzwe, watu waangaliwe cervix, watu waangaliwe matiti na esophagus because those are the three leading cancers in the country. So we would wish to request every person, every hospital to be screening so that we can get our patient on time, eh? Because all of them are coming at stage 3, stage 4, and few are coming at an early stage. If you come at an early stage, you are able to be treated well and get cure. But when you come at a late stage, it become difficult to be cured. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote, kila mtu mahali pale anaenda hospitali achunguzwe kansa mapema kwa sababu iko curable. Hiyo tu peke yake ndio ningesema. Asanteni sana. Na kabla nikuachirie uende, urutaga wĩra Coast General na nĩ ĩmwe ya thibitarĩ iria itungatagĩra mũingĩ kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, na nĩ tũĩ atĩ mũingĩ wa gũkũ gĩcũa-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩhoerera kana gũkorwo na mũhuhu atĩ rĩrĩa magũmĩrwo nĩ mũrimũ wa cancer, kaingĩ na kaingĩ nĩ maugaga atĩ hihi nĩ kũrogwo kana nĩ ũndũ wa kĩmũciĩ marakorwo maikĩirio. Hihi aikari a mwena ũyũ ũngĩmatara atĩa? Ingĩmera matikauge nĩ kũrogwo, no mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ kĩrĩa magĩrĩire gwĩka rĩ nĩ gũcenjia maica mao na moke tene marorwo mũrimũ. Gũtirĩ kũroganwo, cancer ĩnyitaga andũ othe kinya twana tũrĩa tũraciarwo. We have as young as 6 months old baby who is being treated for cancer in our center. Asante sana. Kwa hivyo si kurogwo. Ni ugonjwa kama ile ingine. Asante sana. Asanteni sana. Thank you muno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ ngwenda tũnyitanĩre na nurse ũmwe kuma kaunti ya Nyĩrĩ, na hau kabere nĩ ũkũgwetete atĩ kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti ĩno ĩkoretwo ĩtongoretie na cancer ya mũmero ĩkĩoneka kũgũmĩra makĩria andũ a thĩ wa mĩaka 50. Hihi uge waku nĩ ũrĩkũ? Kĩambĩrĩria na marĩtwa. Kenya mbe njuge ha marĩtwa, njĩtagwo Lydia Warũĩ na ndutaga County Referral Hospital ya Nyĩrĩ. Nĩ tũrĩ cancer center kũu na nyumĩte othe wĩ kuma Nyĩrĩ nĩgetha njũke gũkũ nĩgetha tũcemanie na nurses arĩa angĩ tũraruta wĩra ũyũ wa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa cancer, nĩgetha tũgerie kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mbinu ĩrĩkũ tũgũtũmĩra nĩgetha mũrimũ ũyũ ũnyihanyihe, tondũ nĩ mũrimũ tũgũmĩire, na kĩeha nĩ atĩ mũrimũ ũyũ tũrawona ũcereirwo. Njuge kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ twĩna cases nyingĩ, na mũno mũno kesi ĩrĩa ĩtongoretie nĩ cancer ya nyondo, ĩgacoka ĩgacokererwo nĩ cancer ĩyo ya mũmero, na nĩ maroka macereirwo. Ona arwaru aingĩ aitũ arĩa marakua nĩ arĩa mena thĩna ũcio wa mũrimũ ũcio wa cancer ya mũmero, tondũ wa gũka me stage 3 na 4. Niĩ ngauga nĩ tũreka wega nĩ gĩthomo gĩkĩ twĩnakĩo gũkũ, nĩgetha twathiĩ na kũu matũra-inĩ tũgerie gũ create awareness, kwĩra andũ atĩ cancer ĩkuo na nĩ ĩrarwarwo, na korwo kwahoteka moke mathimwo tene, tondũ cancer ĩngĩthimwo tene nĩ ĩthondekekekaga. No rĩu rĩrĩa matuĩka nĩ megũka me stage 3 na 4, nĩ tũkũmahe supportive care, no tũtikũmera atĩ cancer hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũthira. Ĩĩ, na tukauga kĩrĩa tũrona mũno mũno kĩrarehe thĩna ũyũ kwanza wa cancer ya mũmero nĩ tuge ũnyui wa njohi, ũnyui wa thigara. Thigara nĩyo ĩkoragwo ĩ gĩtũmi kĩnene gĩa cancer nyingĩ iria twĩ nacio, tondũ thigara, ndogo ĩyo ya thigara, nginya we ũriganĩtie na ũcio ũranyua, ũcio ũranyua, inyuothe nĩ mũrahuhia chemical icio, na thigara nĩ ĩrĩ chemical imwe nyingĩ iria icangagĩra thĩna ũcio wa cancer. Ona mĩmera itũ, ũrĩa andũ mararĩma, irio iria tũrarĩma, nĩ tũrona irio iria irahũrwo, iria irahanda irio icio ciothe, tũkehoka maũndũ macio mothe nĩ maracangĩra. Koguo nĩgetha tũrũe na thĩna ũyũ wa cancer, nĩ tũrenda tũcemanie twĩ stakeholders. Aya nĩ ngatho Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa kwĩna kĩgomano kĩa marĩgĩtarĩ magĩkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cancer na iria cirathiĩ na mbere cikĩgũmagĩra Kenya. Nĩ wakĩigua mamwe ma maũndũ macio nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi, na ũhoro wĩgiĩ ũgucia wa thigara. Ũngĩhota gwĩthema maũndũ macio, we no ũkorwo na mũtũrĩre mwega. Haya, tuthiĩ na mbere na mũingĩ wa itũra rĩa Kĩmunye Gĩcũgũ, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, rĩu ũrokire na ndeto ya kĩeha. Ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Kĩrĩnga hingo ĩrĩa marathiĩte gũcera na arata ake hamwe na arata ake thĩinĩ wa ndururumo ya Gĩcerũ na ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa rũĩ rũrũ. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ arathiaga kwĩhũra mbica akĩingĩraga thĩinĩ wa rũĩ rũrũ, no aratindirũka na thutha ũcio aragwa na ndaigana kuoneka. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ Wainaina wa Kĩaria, tũmenyithie kĩhĩngĩca gĩkĩ ũrĩa kĩrahanĩkire. Wainaina, geithĩka, tũmenyithie nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Thengio mũno. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema rũĩ-inĩ rwa Kĩringa, gũkũ nĩ mwena wa Kĩmunye, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ kũrĩa mũthenya wa ira mũtino ũragĩkorirwo ũgĩkĩyumĩria hana mũndũ ũmwe gũkorwo akĩũrĩra rũĩ-inĩ rũrũ. No kwa ihinda rĩrĩ, tondũ aikari makĩrĩ harĩa, magĩkorwo magĩtweterera nĩkĩ kĩragĩkĩkire, na rĩngĩ mĩhang'o ya kũmonokia kana nĩkĩrĩ ĩragĩkĩambĩrĩria. Na tondũ makĩrĩ haha, gũkĩambia na rĩtwa rĩaku, na hihi ũgĩgĩtwĩre nĩkĩ kĩragĩkorirwo gĩgĩkĩka mũthenya wa ira, na mũndũ maũndũ nginya kwa ihinda rĩrĩ maikarĩte atĩa? Hama rĩtwa nĩ Robert Gacoki. Mũthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ tũrakorirwe nĩ kĩũndũ kĩa hi na hi, kũrĩa tũraiguire mbu twĩ mĩciĩ, tũrakorwo tũgĩikũrũka ihenya, na twakinya tũraheo ũhoro kwĩna mwanake wagwa rũĩ, na tũrageria ũrĩa tũngĩhota kũmwetha, na igeria rĩa kũmwetha rĩragũtha iga, na nginya mathaa maya ndarĩ arahonokio, arĩ o maĩ-inĩ. Na rĩngĩ andũ acio nĩ gũka marokĩte gwĩkeneria rũĩ-inĩ rũrũ, kana nĩkĩ marekaga? Haha nĩ handũ hoĩkaine, nĩ hokaga ageni makehũra mbica, magakena na makainũka makenete. Nĩ haumaga ageni kuma kũraihu kũraihu, nginya athũngũ, ĩĩ. Thank you mũno. Tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na ũngĩ. Hihi ũkĩambia na marĩtwa maku, kwĩrĩria haha baba itũ, ũkĩambia na marĩtwa maku, no gĩtwĩre ũgwati ũrĩa ũkoragwo rũĩ-inĩ rũrũ, na rĩngĩ gũkĩũria nginya andũ arĩa maragĩcera mwena ũyũ magĩkorwo magĩkĩmenyerera. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩ ũgwati mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mũcera Gatimũ, na rũĩ rũrũ nĩ rũkoragwo rwĩ ũgwati mũno, kwanza especially wingo ya mbura, tondũ rũratua gwĩcũra rũtirĩ rwecũra, mbura ĩgakia rũtatwarĩte mũndũ. Rĩu rũĩ rũrũ nĩ tũkũrio na andũ arĩa magaceraga gũkũ magakorwo magĩcunga mũno tondũ ona kũrutwo ũngĩgĩtia rũiyũra wĩkũrũkua vanini ũgwĩkũrũkua kuma ndurumu ĩno ĩtagwo gĩcerũ ũgwĩkũrũkua ĩngĩ ĩtagwo kathirie bau na rĩu ũngĩkũrũkua kũu tũtĩbota gũkuokoa. Rĩu nĩ tũkũmoria ona ageni magĩũka wakwa nĩ megwĩtĩkĩrua mokage magokaga na mũndũ agakorwo agĩcunga mũno ndakathiathie na bara mũno tondũ ona rũĩ mungu ũkoragwo bau kwe kiunguru gĩkoragwo bau thutha wa bau maĩ maretĩkĩra kĩna kũu thĩinĩ rĩu no ingĩrue kũu ũtewe na bau. Na rĩngĩ rũĩ rũrũ rwanakorwo rũgĩkua andũ angĩ na ona ti ona banorĩrwo mũndũ ũngĩ nokire kũrutwo nĩ Kenya na kuma Mombatha na nĩ andũ aingĩ mũno na gũtirĩ mwaka rũthiaga rũtatwarĩte mũndũ ũngĩ andũ ma gũkũ matiendaga kũthakania naru mũno tondũ nĩ moĩ nĩ atari. Thengiũ mũno tũkorwo tũkĩrĩrĩria na ũngĩ ũgũgĩkuhĩrĩria hau ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtũtarĩrie mũtino ũrĩa ũrakĩhanĩkire mũthenya wa ira na rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ mũragĩkorwo mũgĩkĩhoya andũ arĩa makĩhonokanagia makorwo magĩka atĩa ũrorete harĩa mbica-inĩ ĩrĩa. Okay ndĩrigua mũndũ ũyũ aragwĩre rũĩ kĩndũ thinacara ya hwaĩ-inĩ na ũguo ndanahoteka kũrutĩka hwaĩ ũtukũ. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũrokire aba kuona arĩa matethanagia kana nĩ mekũhota gũtũteithia na tondũ rũĩ rũrũ ira gũtindĩte gũkiura mũtitũ ĩ tũraboya mũkange tondũ tũtiũĩ rũkuyũra thaa cigana tũtiũĩ rũkuyũra thaa cigana na tondũ mbura ĩrambĩrĩria kuma thaa 8 cia ira ĩ tũra expect rũkorwe na maĩ mangĩ maĩ maingĩ kuma thaa 10 na tondũ kwĩna oguta maĩ mbura thauga ĩ kwĩna mwana wĩrĩgĩte gũka kũrutwo aba nĩ Kenya Navy arutwo nĩ Kenya Navy twerirwe twĩtigĩre ndurumu ĩno mũno tondũ ĩna around 150 feet gũthiĩ na ndĩ ũguo rũĩ rũrũ wona maĩ magwo barĩa ndurumoni nĩ taka mathiũrũrũkaga cycle rĩu ũngĩtiga gũtiza gũthiĩ kwĩthambĩra barĩa ũguo ũkũbũrwo kĩthiũrũrĩ rĩngĩ wabota gũkorwo barĩa ngurunga-inĩ ya rũĩ. Ĩni. Aya thengiũ mũno noguo wagĩkorwo ũkĩigua acio ũcio nĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩmunye gũkũ tũkĩrĩ nda rũĩ-inĩ rũrũ rwa Kĩringa kũrĩa mũtino ũyũ ũragĩkorirwo ũkĩhanĩkĩra mũthenya wa ira no kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa magĩeteire nĩ mĩhang'o ya gũgĩkorwo mwĩrĩ ũgĩgĩethanwo naguo no kĩrĩa aikari maragĩkorwo magĩkĩũrio nĩ atĩ magĩgĩkorwo magĩkĩmenyerera hihi rũĩ rũrũ rũgĩkorwo rũrĩ ũgwati mũnene mũno rĩrĩa rwakĩihũra maĩ na kwa ihinda rĩrĩ mbura ĩragĩkorwo ĩkiura mwena ũrĩa wa rũgongo maĩ magagĩkorwo makĩrĩ na no nginyagia aikari magĩkĩmenyerera o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maragĩũka gwĩkeneria mwena ũyũ kuma mwena ũyũ wa Kĩmunye gũkũ nĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩa ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie kuma mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩrakĩhanĩkire mũthuri ũcio ndakĩrĩ aronekana. Tũkũmũrĩka riboti ĩngĩ kũrĩa mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei rĩu nĩakinyirie thĩinĩ wa thirikari ya Kenya kana nĩakinyĩrĩirie thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgũkorwo ĩkĩhe kanya maabithaa arĩa maraungumania kĩgĩna kĩa mũingĩ. Akĩaria hingo ya mũcemanio na arũgamĩrĩri a ũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari na nĩ honge citiganĩte, Koskei oho nĩaugĩte atĩ no nginyanagia honge ici ciothe cia thirikari itigĩrĩre gũtirĩ mahĩtia megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa riboti ya ũthũrimi wa mathabu ma mwaka wa 2023 2024. Gĩikaro kĩu ndĩramenyithio no kĩrathiĩ na mbere ndikĩũĩ kana nĩ gĩthirĩrĩkĩire tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Aya tũgũkorwo tũgĩethana na riboti ĩyo na kũrĩa mwandĩki witũ Mũmbi wa Chege arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo tũkũmenyithie ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa gĩkoretwo gĩkiungumanio mũno makĩria thĩinĩ wa wabici cia honge cia thirikari citiganĩte agĩkĩaranĩria nao. No tũgũkorwo tũgĩethana na andĩki aitũ a mohoro nĩgetha matũmenyithie ũrĩa kaunti citiganĩte cirathiĩ na mbere na kwĩgariũra na no wega ngũririkanie no wega waranĩrie na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya yakwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimu Joseph, Twitter at Kameme TV Kenya at Gĩcimu Joseph 1 tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha ũkĩnjĩre kwanyu gũkĩhana atĩa. Mĩena mĩingĩ ya bũrũri no gũthiĩte na mbere na gũthanda na mbura ndikĩũĩ kana kwanyu nĩ ĩrathũkia mũmera kwĩ mĩena ĩngĩ ĩragĩthũkia mĩmera na kũrĩ kũngĩ arĩmi nao magĩkenetio nĩ mbura ĩno. Haya tũthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ Felix Koskei akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ungumania honge-inĩ cia thirikari. And make this country a country to be proud of. And it is purely service delivery. We don't want to have RRIs. What are these RRIs for? When Was the entire department on leave that things stalled? Why do you want to expect to spend additional money to correct what we are always doing, our everyday job? What is this nonsense about RRIs? Is there somebody who has failed in his daily operation? RRI? Do we have the media to raise an alarm over an issue in government for us to move in and embarrass everybody, from the president, from the CSS, and the principal secretaries, for work that you are supposed to do? So these are the issues. They are practical arguments. And there is a reason why we were created by God in the first place. There is a reason why God enabled us to go, to pass through whatever, either professional training, academic. There was a reason why God gave us a space also to be people who are not mad, people who are normal, people who can get some jobs. And that is why we are saying, let us not even think of complicated things. Let us be simple and go back to the mandate of your institution and work. Hiyo tunaomba kama ofisi ya rais. And we are doing this as, you know, as a reasonable people. The president always says, let people know. Perhaps they have forgotten. So that he has asked me to remind everybody. And that's why I've been on the run since March, reminding people to the factory settings. What was the responsibility of your It has to stop. Whether through during recruitment, whether through procurement, whether through even payment, paying suppliers and service providers. Let us have sanity. Let us be a respected country. Mũrore wa Kameme TV no tuthiĩte na mbere wega tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Njĩtĩkĩria ndagĩka ĩno twambe tũikĩrio hanini ũgĩthiaga na mbere na kũnyandĩkĩra na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro. Kameme TV. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya oya mzito eh? Wewe hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magema haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Here's Eza. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga, nĩ tondũ wee ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania Kũmatha Ngai. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka ĩno ndĩrenda ngũtware nginya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu County, kũrĩa rĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mathomo thĩinĩ wa thukuru cia natharĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũheana mabuku hatarĩ marĩhi thĩinĩ wa thukuru ciothe cia natharĩ. Mathukuru marĩa ningĩ nĩ 200 kana makĩria ma mathukuru 200 magĩtanywo gũkorwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ wa mabuku kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Dan Wanga, geithĩka mĩarahũko ya ũmũthĩ, tũmenyithie mũbango ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere na hihi ũkuoya kahinda kaigana atĩa mathukuru mothe makorwo na mabuku. Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu harĩa nĩwe gavana wa kaunti ĩno Jonathan Mbii ahotete kũrehe mabuku na indo iria cingĩtũma ciana nini ihote gũthoma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na nĩ athindũrĩte ngari cigana ũna nĩguo ihote gũtwara mabuku thĩinĩ wa mathukuru matigaine ma ciana nini kana natharĩ. Na mũthenya ũmũthĩ ciana iria ciuma haha nĩ cihotete kuona maũndũ marĩa gavana ũyũ angĩhota gwĩka, tondũ nĩ akĩhota kũmahe nginya indo cia mathako hamwe na iria rĩrĩa ahotire kũheana rĩa tũhũ thĩinĩ wa thukuru ici cia natharĩ. Na haha ndĩ na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu ahote gũtwĩra ũrĩa maũndũ maya makũhota kũguna ciana citũ rĩrĩa irathiĩ na mbere gũthoma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme TV uweze kutuambia mradi huu umeweza kuzinduliwa siku ya leo, umeweza kulenga akina nani na ni vitu gani ambavyo imeweza kuzinduliwa? Asante sana, ninaitwa Daktari Janet Kosgei. Mimi ni waziri wa Education, Vocational Training, Gender, Social Protection and Culture, County Government of Uasin Gishu. Siku ya leo ni siku muhimu sana, siku ya furaha. Tumejumuika hapa ku launch na ku flag off the teaching and learning materials for our ECD learners. Imelenga sana all the ECD learners in our 673 ECD centers and targeting 40,000 ECD learners. Hii teaching and learning materials ni part of the resources yenye His Excellency ameallocate kwa the early years of education. Ya kwanza, His Excellency alianza na kuconfirm mwalimu 1274, na pia His Excellency aliallocate resources kwa construction of classrooms, na kwa sasa tumenunua teaching and learning materials ya watoto wetu, na pia Tuko na mipango zingine ya kuanzisha digitalized education. Kwa hivyo siku ya leo watoto wamefurahi, walimu wamefurahi because it is creating a very good learning environment. It creates curiosity in our learners na and building of competency based competencies in our learners. Na labda mradi huu unaweza kugharimu kiasi cha pesa ngapi hivi? Asante sana. Mradi hii ina karimu shilingi milioni 22 na inaenda kwa all the ECD centers 673 across the county. Yeah. Alafu labda mradi ule wa kwanza kulikuwa na tetesi ya kwamba walimu pia wanataka wapewe maziwa, sijui kama ni watoto peke yao ama pia mnaweza kuangalia ombi la walimu. Kwa mradi wa maziwa tunafurahi sana kwa sababu huo mradi umeleta mabadiliko sana katika education hapa Uasin Gishu ya ECD learners. Ime increase enrollment, retention is high, ime improve nutrition and also performance has been improved. One of our teachers was asking about giving teachers milk na hiyo tumeongelelea. When we are giving out milk to our ECD centers, we normally give extra 5. Maybe now if the learners will ask the teachers to taste. So it is well catered for. Asante sana waziri, wacha niongee na mwalimu hapa aweze kutueleza pia mradi huu utaweza kusaidia aje wanafunzi ambao tayari wameshaweza kupewa hii vitu za kuweza kusoma, hizi learning materials zitaweza kuwasaidiaje? Kama I am an, my name is Florence Wasike. I am a ward coordinator. The governor actually ako focused kuweza kuimprove the learning environment ya mtoto mdogo. As we all know, this is a very practical curriculum. Kwa hivyo inataka mtoto awe exposed to a very well provided environment, na hivi vitu vinafanya mtoto anajisomea, anajifanyia vitu so that all those core competencies ambazo ni 7 zina develop ndani ya mtoto with a lot of ease, because the child is practically doing them and they can be able to give an explanation and have to understand what they are doing. So at the end of it, by around grade 6, huyu mtoto anaweza hata kujiandika kazi, anaweza kufanya vitu kwa mikono, kutumia hiyo creativity, vitu ambavyo amesoma kwa darasa. Sasa ni vitu kama gani na gani wameweza kupewa siku ya leo? Siku ya leo wamepewa vitabu vya kusoma na wamepewa pia guides za walimu ambazo wanatumia kusomesha watoto. Wamepewa vitu vya kuchezea kama manipulative materials ambazo mtoto anaweza kutumia kudevelop competencies kama critical thinking and problem solving. Anabomoa na anaweza kujenga anything out of those materials. Yes. Kwa hivyo mwiroreri, ici nĩ indo iria mahotete kũheo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkuona mabuku me haha marĩa ma ciana nini, ndona hena mbũkũ icoretwo hau hamwe na mĩrũthi na indo cia indo iria ingĩ. Ici nĩ indo cia gwaka cia ciana ciĩtagwo blocks. Ici nĩ indo nĩ colours iria cia gũthondeka kana kũgemia maũndũ marĩa mareka, na indo cia gũthaka nyingĩ mũno iria ciĩ haha. Ici ciĩtaga building blocks hamwe na tũramu twa arimũ, na macio nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno, sorry, Uasin Gishu, na mareta flash cards. Ũguo ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ciana cia gũkũ Uasin Gishu nĩ ngenu mũno, na arimũ nao nĩ makũhota gũkena nĩ kuona indo ici cirehetwo mathukuru nĩguo ciana ihote gũthoma. Ndiĩ na maingĩ tiga kũmũcokia studio. Nĩ ngatho Dan Wanga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ciana cia natharĩ ikĩgunĩka na mabuku. Haya, no tũragĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, na kũrĩa rũhonge rwa ũrigitani wa mahiũ kaunti-inĩ ya Embu naruo nĩ rũrĩtie arĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno gũkorwo makĩkua na ũritũ mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mbura ya mũihũro kana El Nino. Kũringana na abithaa a ũrigitani wa nyamũ kaunti-inĩ ĩno ya Embu na ũrĩa ũĩkaine ũĩkaine ta Rosemary Muthee, mahiũ kaunti-inĩ ĩno mahota gũkorwo hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta Rift Valley fever, anthrax oro ũndũ ũmwe na foot and mouth, mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa kana mĩrimũ o ĩngĩ ya ngothi. Mwandĩki witũ Dennis Fundi ena ndeto ĩno makĩria akĩaranĩria na arũgamĩrĩri aya a mĩrimũ ya mahiũ. Wa Dennis Fundi geithĩka, tũmenyithie ũgwati ũrĩa ũngĩoneka arĩmi mangĩaga gũthikĩrĩria motaro. Embu County, na ũrĩa arĩkia kuonania nĩ atĩ maeneo mothe ma Embu County nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mbura ĩrĩa twĩtaga above normal, kũmaanisha nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mbura ĩgũkorwo ĩneneheire ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ya kawaida. Mwena wa rũgongo wa the upper zone nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mbura ĩingĩhĩire mirimita 600, na mwena wa lower zone ona nĩ megũkorwo makĩamũkĩra mbura ĩneneheire mirimita 400, na rĩrĩa ĩroneka ĩkwanjĩrĩria wiki ya mbere na ya kerĩ ya mweri wa October, na nĩ ĩgũthiĩ na mbere o nginya wiki ya kerĩ ya mweri wa January next year. Na mbura ĩno hĩndĩ ĩrĩa yoka ĩ nyingĩ nĩ gũkorwo na maũndũ marĩa ĩgũka ĩnyitanĩte namo, nĩ gũkorwo na mafuriko, njũĩ nacio nĩ igũkorwo igĩ flow ciĩ level ya igũrũ mũno. Tũkoria andũ memenyerere hĩndĩ ĩrĩa marakĩra njũĩ-inĩ, ona rĩu kũrĩa arĩa marĩmaga kũrĩa kĩanda-inĩ kĩa hakuhĩ na rũĩ, ona acio mahota gũkorwo makĩona ũndũ ta floodings, na nĩ gũkorwo na thunderstorms, rĩu andũ tũkũmoria maikare me maitho. Kwa marĩtwa njĩtagwo Rosemary Kithe, nũgamĩrĩte veterinary Embu County. Okay. Ona ndinavota kũgweta mĩrimũ yonthe, kwĩ wingi wĩtagwo wa foot and mouth disease na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo wa lumpy skin disease. Challenge ĩrĩa tũkorakorwo twĩnayo matukũ mama nĩ gũkorwo atĩ twathondeka program wakulima hawatoi ng'ombe, tunaona zinabaki mingi sana, na hiyo ni kumaanisha kuu nĩ kuonania rĩrĩa mũrĩmi arega kũruta ng'ombe rĩrĩa kwĩna program, nĩ kuonania tũtirabota kũthiria mũrimũ population ũndũ twagĩrĩirwo kũ vaccinate ng'ombe kana kũrigĩrĩria ng'ombe mĩrimũ ĩyo ĩrĩa ĩtagwo notifiable diseases. At least 70 to 80% ya ng'ombe cia the Embu County. Tũrarĩ na ĩngĩ kavinda kavĩtũku kuma mweri wa June, July, na tũtiavota kũgĩa na turnout mbega, yani akulima engi matiaumiria nundu nituvecanaga mukulima option okorwo nĩ aremwo nĩ kumiria ng'ombe mũnandari etane gwake mucii na ofisi nivotaga kuvecana service iyo kwa mukulima mucii. Kavinda gaka turakavire only 50 to 40 to 50%. Njagi ngoragwo ni ngirigaca nugamirite sub county ya Runyenje thiini wa rubonge rwa Ngirigaca county government ya Embu. Ni gukorwo na muno kindu twitaga leaching ya nutrients ni undu wa mai kuthie na tiri uria munoru, nikio arimi ni magire gukorwo mai meko kindu twitaga soil conservation thiini wa migunda yao ikorwo ni mirigiririe ni undu wa ugwati ucio wa tiri uria munoru kuthie na mai. Koguo mbere wiki ino tondu kwina kavinda kega ga kwenja mitaro thiini wa migunda yetu na kuhariria marima. Kavinda gaka indo ivandagwa perennial crops still, indo ta kawa, indo ta ndigu, indo icio twirwo ta kuvanda miti. Na nĩmerĩgua president wetu Excellency Ruto ni arauga ni twagĩrĩirwo kuvanda miti mingi ni undu wa nginya ino maundu ma tũrauga ma climate change. Na angikorwo mbura ni ĩgũkorwo ĩnene ũguo tũrerwo ni ĩgakorwo gai kavinda kega ka thirikari gukorwa ikihimiza arimi kuvanda miti ketha tuvote kunyita kiwango kiria thirikari irenda ni undu wa maundu ma maginya ma adaptation na mitigation ya climate change. Riu na kuma wiki iria ingi ngwiciria ni tugukorwo tukithie na matura monthe ni undu wa kwira arimi, tugukorwo na advisory yo kwira arimi maundu maria magiriirwo ni gwika. Ni nauga indo ta mbembe twina andu a KALRO, murimi kavinda gaka ni agiriirwo kuvanda mbegu iria ciagirire iria certified ketha avote gukorwo nginya na maketha mengi. Kwina mboco ta ino irutitwo na rwakari turerwo uhoro wacio, indo iru mboco ni ta nyota iria ciena iron, iron fortified, indo ta Katumani bin 1, ta Katumani bin 1. Kwina makambuni mengi ma mbembe na kwi mbembe nginya cia KALRO irutitwo thiini wa station ya KALRO seed unit, na mbegu icio arimi ni magutarirwo uhoro wacio. Ni kuria arimi tu manyitanire na rubonge rwa ngirigaca, technical department, andu a livestock, andu a veterinary, bonge cionthe iria iranyitanira na arimi, andu nginya Caritas thiini wa Embu, andu aria mara manyitagira itemi thiini wa urimi manyitanira nao ketha mavote kwirwa maundu maria magiriirwo ni gwika. Arimi aria mena migunda minene Muno muno mbari ya Mberes, Mbeere South and Mbeere North ni mavande fonda mbeganu gwakwa kwina kavinda kanini ga kumithia koguo ĩrĩa gũkoneka kariũa kanini keka atĩ mũkaumithia mũgaciga nĩcio tũkavota gũtũmĩra rĩrĩa gwakorwo kwĩna thĩna tũgateithia andũ arĩa manakũra mena mĩgũnda mĩnini ma mbarĩ ya igũrũ that is Manyata na Runyenjes. Koguo nĩnahimiza arĩa mena mĩgũnda nginyagia ĩrĩ idle nĩmamĩthondeke wega tondũ mbura nĩĩkorwo ĩ mbega nĩguo tũkorwo twĩna irio mbega cia ũrĩithi wetu. Ĩĩ arĩa me mbarĩ ya kũrĩa igũrũ that is Manyata and Runyenjes nĩmavande mũthara kwa wingi akina Kakamega akina Mbana icio nĩikũthiĩ wega biũ. Nĩmavande nyaki ĩngĩ twĩtaga Brachiaria. Brachiaria nĩ ĩkaga wega rĩrĩa mbura ĩrĩ nyingĩ. Arĩa me mbarĩ ya Mberes kũu nĩtwendete tũvande nyaki twĩtaga Rhodes grass tondũ ĩyo nĩ nyaki ona rĩrĩa yakũra nĩũkũbota kũmĩtema ũkamĩ na ũkamĩcoka kwenderia andũ rĩrĩa ĩgakorwo kwĩna thĩna ya kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩĩ nyaki nĩ ĩteithagĩrĩria gũthiĩ kwa mũthetu koguo thĩinĩ wa mĩgũnda ĩrĩa yetu arĩa marĩ na mĩtaro nĩ tũrama encourage mavande nyaki icio thĩinĩ wa mĩtaro na nginyagia kwĩna mĩtĩ ĩngĩ twĩtaga fodder crops ta akina Calliandra iteithagĩrĩria nginyagia kũnyihia mũthetu ndũkathi na still ikongerera ũnoru thĩinĩ wa mũthanga wetu. Koguo tigagia gũkorwo nĩ irio cia ng'ombe iratũtetheria thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga soil and water conservation ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ encourage mũno rĩrĩa mbura ĩrĩ nyingĩ nĩguo mũico ũrĩa tũtakwetha ingĩ mũthetu tũmĩkanda nĩwathũkwo nĩ mbura ĩno. Aya na andũ magĩtheme mũno kana makorwo me maitho ũhoro wĩgiĩ mbura ya mũihũro kana mbura ya El Nino ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthandana ica rĩũkĩte. Kũndũ kũingĩ kwĩna mbura mĩena ya Naikuru ndĩramenyithio kwĩna mbura ĩrathiĩ na mbere na icigo nyingĩ, na no wega we mwĩroreri angĩkorwo kwanyu kwĩna mbura no wega ũnjĩre ũrĩa gũkĩhana. Mĩaka 10 kuma hingo ĩrĩa thirikari kana thirikari kana tharĩkĩra ya nduka nene sorry nduka nene ya Westgate Mall yatabanirio, rĩu thirikari nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũgitĩri na nĩguo gũthaitĩra gũthaitĩra tharĩka o ciothe cia mũthemba ũyũ gũkorwo cikĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmwe wa mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhĩmbĩria nĩ gũkuruhania kambuni cia ũgitĩri iria ithomithagia oro ũndũ ũmwe na kwandĩka mawĩra arangĩri kĩũmbe na iria rĩu cigũkorwo mambĩkĩte ũiguano mwerũ wa kũrutithania wĩra na rũhonge rwa borithi. Bataru wa Mwangi no ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Reke tũthikĩrĩrie mĩario tondũ gĩikaro kĩu nĩ hingo kĩrathiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno. The Principal Secretary, Ministry of Interior and National Administration, my senior brother, Director General Fazul Mohammed, and the entire board member, Nairobi Regional Commissioner and County Commissioner, my senior brother, Jeremy Van Dongran, and all employers who are here with us, all protocol observed. Ladies and gentlemen, it is an honor to stand before you as the representative of hardworking men and women in the private security industry. As a union leader, my duty is to ensure that the voices of private security officers are heard. Today, we gather here to remember those who lost their lives in the tragic attack that happened in this mall 10 years ago, and to reflect on the importance of our duty as private security officers, professionals. This anniversary reminds us that we must continually improve the training of private security officers and enhance our security measures and foster cooperation between national security and organs and the private security industry. It is through these actions that we demonstrate an unwavering commitment to ensuring that such tragedies are never repeated. As a union, Alongside PSIRA, the Ministry of Labor, we are working on a framework of ensuring the private security officers are well remunerated, their welfare is well taken care of, and the need of the workforce are aligned with the labor and employment statutes of the country. We must ensure remuneration, comprehensive benefits, and employment stability for all security officers, and our pay should mirror the sacrifice we make in suffocating clients and communities. We thank Bwana Fazul Mohammed and his team for ensuring that there is continuous training, education of our members. His selfish dedication to ensure our members enjoy just remuneration, comprehensive benefits, and our overall well-being mirrors the sacrifice we make in safeguarding your destinies. My fellow security professionals, the work we do is very important. We must unite, seize the opportunities before us. As your union leader, I am committed to representing your interests, fighting for your rights. Together we can create a strong, safer, and more prosperous private security industry for ourselves and for future generations. Thank you, and let us march forward together with determination and solidarity. Bindu Bichenjanga, God bless you. Thank you, Brother Isaac. Let me now take this opportunity to invite Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, honge citiganĩte cia ũgitĩri cia andũ kĩũmbe oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi makĩnyitana nĩgetha tũtikanone maũndũ kana tũkorwo tũkĩgitĩra maũndũ ta marĩa mahanĩka ũhoro wĩgiĩ tharĩkĩra makĩria thĩinĩ wa nduka cia mall. Arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a no mathiĩte na mbere na gũkoma mĩgũnda-inĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ o mũthenya, maratinda thĩinĩ wa mĩgũnda yao nĩgetha kũrangĩra makorobia mao, na ũũ nĩ kumana na aici arĩa makoretwo makĩmanyamaria, na ũũ nĩ ũthuthuria kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ ceceni ĩno ya Kameme TV wonanĩtie atĩ ũici wa makorobia maya ũkoretwo ũgĩtabanio hingo ĩrĩa andũ aingĩ marĩ makanitha-inĩ ta mũthenya wa Sunday, ũndũ ũrĩa kũringana na atongoria a ikundi cia arĩmi a makorobia maugĩte atĩ ũracũngĩrĩria mũigana wa ciringi bilioni 3.5 oro mwaka gũkorwo cikĩũra. Gĩtawa wa Njikũ nĩ aracerete mwena ũyũ. Thogora wa ikorobia ũthiĩte na mbere na kwambatĩra arĩmi makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a makĩhanda itunda rĩrĩ na njĩra nene. Ũmwe wa arĩmi aya nĩ Elizabeth Wanjikũ kuma Kagumo-inĩ ũrĩa ũrĩ na mĩtĩ 190 ya makorobia. Nĩngethaga kiro kuma 1500 per season. Ĩĩ na nyendagia na gĩkundi gĩa Gacanjiro Avocados Farmers. Makorobia magethagwo maita merĩ oro mwaka, Wanjikũ akĩamũkĩra mũigana wa makĩria ma ciringi 130,000 harĩ kĩmera. Ndĩna mĩtĩ 190 na ndĩna mĩaka kuma 3 kuma ndambĩrĩria kũrĩma makorobia maya. Tiga Wanjikũ, Joseph Wanyoike kuma Gaicanjirũ na Michael Nyoike nĩ marerahĩra ũrĩmi wa makorobia ũrĩa maugĩte nĩ thahabu mĩtĩ-inĩ. Ndĩna makĩria ya over 50 trees ĩrĩa ho akorwo nĩ tũmũtĩ to rĩu haha nũgamĩte nĩ ũkũhe an average of between 15 to 20,000. Nĩ nduaga makorobia ta teke tuge nĩ ndĩhagwo ta kuma 30,000. Na arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ, arĩmi nĩ mombire thothaitĩ ya kũmarehe hamwe nĩguo gũkinyĩra thoko ya mabũrũri ma na nja. John Mwanĩki, mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno, agĩtarĩria arĩmi 3129 nĩ meyandĩkithĩtie. Mwaka wa 2011 ũguo nĩguo twambĩrĩirie, na nĩgetha twambĩrĩrie gĩkundi gĩkĩ tũikarĩte thĩ tũrĩ athuri ta atatũ, na thutha wa kwendia matunda marĩa mendagio tondũ tũtioĩ ũhoro wamo, nĩguo tuonire andũ arĩa maroka kũgũra matunda maragũra na thumuni kana ciringi kana ciringi na thumuni. No na ũrĩmi ũyũ wa makorobia ũgacĩrĩte Murang'a kũrĩ na mbu. Nĩ kũrĩ andũ maratuia makorobia, especially this year and last year. Mĩkorobia ĩno nĩ ĩraciarĩte mũno. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndendirie tondũ megũka makaiya ũtukũ, rĩngĩ makaiya rĩrĩa andũ matarĩ hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ wĩici wa tũrĩa nĩme rĩu Wanjikũ athiĩte na mbere na gũtara hathara nene. Rĩu kĩmera gĩkĩ rĩ, Nĩ ndĩraiyĩtwo makorobia mũno na nĩ ndĩraiyĩtwo makorobia ma kuma 50,000, koguo nĩ thiĩte hathara mũno. Na arĩ njĩra ya kũgitĩra ũboco wake atarĩirie akoretwo we na bamĩrĩ yake makĩrara mũgũnda. Ndatũrĩte mũgũnda njikarĩtie makorobia ũtukũ ũmwe tu noguo ciana ciakwa cianjĩrire mamu tondũ gũtirokwo rĩ nĩ tũkome, tũgĩgĩkoma. O ũtukũ ũcio twakomire noguo makorobia mathire, no mistake ĩrĩa twagĩkaga twaingĩra mũgũnda ũtukũ rĩ twahũraga toci, koguo mũthenya ũcio rĩ nĩmamenyire gũtirĩ na toci. Kĩgirĩko o ta gĩkĩ nĩkĩgũmĩire Nyoike na Wanyoike arĩa ona gũthiĩ kanitha nĩmatigire. Korwo nĩ mũndũ ta niĩ rĩrĩa ndagĩthiĩ kanitha rĩ, ti niĩ ngũkĩiywo, ũcio ũtarathiĩ kanitha nĩwe ndaraiywo, no nake ona okorwo ndarathiĩ kanitha kwĩ mũthenya ũrĩa egũka kũiywo, tondũ aikara hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo atanathiĩ kanitha na nĩagĩtindaga kũu hĩndĩ ciothe. Ti andũ mangĩriga although rumu icio takĩrĩ kumbate na kĩrago nĩ mũrĩa gake. Mwaniki ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya arĩmi a makorobia agĩtarĩria kĩhumo kĩa ũici ũyũ ũrĩa ũratwara arĩmi hathara ya mũigana wa ciringi birioni 3.5 oro mwaka. Na rĩu he ka chain gakoragwo keho kuma kwĩ exporter ahe mũndũ wĩtagwo supplier mbeca, nake supplier agoka akahe mũndũ ũngĩ, nake mũndũ ũcio akahe broker, nake broker agoka agacaria imwana. Na tondũ andũ aya no nginya mone matunda rĩ, na tũtiramenderia rĩ, rĩu nĩkuo mathondekire ũici. Nĩ kũgĩire tũmwana gũkũ anake matindaga gũkũ magĩthiũrũrũka makuĩte mborio cia gũtua makorobia, rĩu gũkagĩa na agũri aingĩ mũno, na agũri acio nĩo maragĩtũma mũmera ũyũ ũgĩke atĩ tũrwo nĩ biacara itũ ya makorobia. Kĩeha nĩ atĩ kũrĩ arĩmi aici aya nĩ moĩkaine. Na broker yokĩte kũnjũria na yanjũrĩtie tiribũ ya mbere na ya kerĩ na tiribũ ya gatatũ rĩ oire ikinya akĩhũrĩra mwana wakwa thimũ ũcio wĩ secondary form 4 akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkũnyenderia makorobia ma mamu, tondũ mamu rĩ nĩ aregire gũtwenderia makorobia na niĩ nĩ moĩ nyendagia makorobia makwa na kambuni. Na nĩguo kũgitĩra thahabu ĩno ya rangi wa nyeni arĩmi nĩ mendekithĩtie mawatho marũmu kũhũrana na tũrĩa nĩme. Watho ũrĩa wĩho ũrĩa ũrekĩrwo ũngĩnyitwo wĩna matunda nĩ kuma 100,000 gũthiĩ na igũrũ, na no wohwo mĩaka 6 kana ũthiĩ hamwe faini na kĩoho. Ngeribotera Kameme TV njĩta Gĩtau wa Wanjikũ. Arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ manyoteire mbeca cia thũgũrĩ ya rĩera. Ũũ nĩ thutha wa watho wa ũcenjia wa rĩera gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Watho ũyũ gũkorwo ũkĩramata thũgũrĩ ya rĩera ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩ na mũbango na kwaga kũguna Akenya. It is noteworthy that the primary thrust of the amendment is to provide the exploration of the full potential of carbon markets in Kenya in order to access adequate financing for effective climate action. Mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a John Mwaniki oigĩte arĩmi 3,000 makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ rĩu akĩenda maunanĩre njũng'wa na thirikari kwambĩka mĩtaratara ya kwendia rĩera rĩao. Na tondũ nĩ tũĩ ũhoro wa carbon credit tũrakena mũno tondũ arĩmi akwa rĩu nĩrenda tũikare thĩ na ithuĩ nĩgetha twĩte thirikari tũmĩikarie thĩ mĩtĩ itũ matigũtwenderia rĩera nĩ ithuĩ tũkwe twendie rĩera ritũ. Nĩguo mũndũ kana gĩkundi kwamũkĩra mbeca cia thũgũrĩ ya rĩera no nginyagia akorwo agĩkuruhania na njĩra cia kũnyihia ngasi ya carbon rĩera-inĩ. Ũhandi wa mĩtĩ arĩ njĩra ĩmwe kuona ĩhũthagĩra ngasi ya carbon na gũcoka kũrekereria ngasi ya oxygen. Mĩtĩ nĩ tũrorete ĩgĩtheria rĩera nĩ ĩragiria gũthiĩ gwa tĩri tondũ wa mĩri, na ningĩ hĩndĩ harĩa mũkorobia ũrĩ ũrũgamĩtwo na mbura ĩngiura ĩna iria twĩtaga mbembe hailstones itihotaga kũhiti tĩri. Watho wa ũcenjia wa rĩera rĩu ũhingũrĩte mĩrango kũrĩ kambuni na andũ kĩũmbe gwĩkuruhania na thũgũrĩ ĩno, na nĩguo kũgĩe na wĩigĩrĩrĩki register ya carbon ĩgũkorwo ĩkĩrugũrio kũrĩa mũndũ o wothe no amenye arĩa marekuruhania na thũgũrĩ ĩno. Effective climate change action in Kenya remains hampered by serious resource constraints, a challenge we share with other developing nations. Kũrĩ we ũreyũria nũ ũgũraga rĩera rĩrĩ, kambuni iria ciĩkuruhanagia na ũrekereria wa ngasi ya carbon ta cia ũthondeki wa ndege, ngari, cia wenji wa maguta gatagatĩ ka ingĩ, cikoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa kũnyihia ngasi ĩyo oro mwaka na njĩra ĩmwe nĩ kũrĩha arĩa mahandĩte mĩtĩ. We believe it is time to have a conversation about carbon tax. Ithimi citiganĩte nĩ cihũthĩkaga gũthima mũtĩ wĩna ũhoti wa kũruta ngasi ya carbon ĩigana atĩa rĩera-inĩ, ĩrĩa ĩcokaga kwendio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri gũkũ gĩthimi kĩa ngasi ya carbon kĩrĩa kĩendekaga nĩ kuma kiro 1,000 ĩrĩa ĩrĩhagwo kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 11,000 kũringana na mũgũri. Rĩu kaunti ya Murang'a ĩrĩ na mĩtĩ mirioni 2.5. Ataramu moigĩte mũtĩ wa makorobia ũrutaga kiro 10 cia ngasi ya carbon kuma rĩera-inĩ, na kwa mwaka ĩrĩ na ũhoti wa kũruta kiro mirioni 25. Nĩ twĩkĩte data ya mĩtĩ ĩrĩa twĩnayo yothe. Twĩna mĩtĩ almost 2.5 million trees, na nĩ tũrona icio nĩ mbeca cia arĩmi. Koguo nĩ tũkwĩra thirikari ĩthiĩ na mbere o ũguo tu, mũira tũkĩmeta tũikare thĩ matũhe mbeca icio. Kũringana na watho wa ũcenjia wa rĩera, mũndũ kana gĩkundi kĩrĩa kĩanyitĩkana na mahĩtia ma gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya rĩera mũgarũ na watho no akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka ĩtanyihĩire 10 kana baini ya ciringi mirioni 500 kana cierĩ. Na nĩguo kũgunĩka na thũgũrĩ ĩno, ikundi na andũ kĩũmbe nĩ maiyũkĩtie njĩra citiganĩte cia ũhandi wa mĩtĩ. Gĩkundi kĩa Planet Patrons kuma kaunti ya Kiambu gĩkĩambĩrĩria mũbango wa mĩtitũ ya hĩndĩ ya gũciarwo mathukuru-inĩ arĩ njĩra ya gũkuruhania arutwo ũramati-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Is a group ĩrĩa tũhandaga mĩtĩ mũthenya wa birthday ya mwana. Kuma hau tũkamũbundithia kũrera mũtĩ ũcio na kũũmenyerera nginya ũgakũra. Gĩtũmi gitũ gĩa gwĩka ũũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, tũngĩbundithia ciana citũ kũhandaga mĩtĩ kuma marĩ anini rĩ, megũkũra moĩ ũguo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ kaũndũ gaka ga kũhanda mĩtĩ gagathira. Mũbango ũyũ ningĩ nĩ wa gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. Twĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, ya Nairobi na ya Naikuru, na tũra target kũhanda mĩtĩ 5,000 in each and every county every year. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũithĩranĩria tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Nĩ ngatho mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na kwĩrorera karavĩconi ĩno. Thutha wa ndagĩka citanyihĩire 10 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thaa 7 yehanda mũnyugĩ nĩ ũndũ wa mohoro. Gĩtaũ, ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama akamuita kamama. Hey, kamama.